Thutha wa thikũ igĩrĩ cia mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya andũ atandatũ na arĩa maratobokire iria-inĩ rĩa Baringo mũthenya wa Kiumia gũtirihwo. Riboti ĩrĩa yerekereirio nĩ komanda wa Baringo Stephen Kutwa augĩte mĩĩrĩ ya atandatũ aya nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kabarnet, ithabu rĩa andũ arĩa marateire mĩoyo yao kuma na mũtino ũyũ rĩgĩkinya andũ 7. Very early in the morning at around 6:30 all the 6 bodies were found, and we can successfully say that we have retrieved all the 6 bodies. Unfortunately, there were no survivors. All of them were fatal. Kuringana na Kutwa, gatarũ gaka karakuĩte ayuthi 19 arĩa marathiaga igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa karatoririo nĩ makũmbĩ maritũ ma maĩ, andũ 12 makĩhonokio gũkũ angĩ 7 magĩkua, na kũrĩa mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya 7 aya ĩrathiĩ na mbere. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. Mbunge wa Baringo ya mũhuro Charles Kamuren nĩ acakaĩte kuongerereka kwa mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga aikari a mwena ũyũ marabatara kuheo matonyo ma kũgirĩrĩria gũthererio nĩ maĩ, oro hamwe na thambĩri matanyihĩire 20. So urgently we need life jackets here as soon as yesterday, and the divers, at least several people, around 20 or 30 here in Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.